thutha wa mĩario gatagatĩ ka marigitari na thirikari ya Nairobi, rĩu marigitari nĩ megũcoka mawĩra-inĩ mao. Marigitari acio maigire mĩrĩo yao thĩ mĩthenya 14 na mĩhĩtũku makĩenda mateta mao maiguo. Thĩinĩ wa ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo kĩrore gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a thirikari ya Nairobi na marigitari, makaya ma arigitani aya nĩ mekũhingio. This is a commitment that is signed. Hata tumeweka kidole, tumeweka kila kitu. It has been a process. Tumekuwa tukitimiza kila kitu wakati tunakuta tunatimiza. Zile shida zilikuwa za promotions, za mshahara, zote tumeangalia, tumekaa chini, tumezungumzia na tumetatua. Maya nĩ mamwe ma marĩa maiguithanĩirio thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo. Rĩhwo mĩcara ya mĩeri 6 ĩrĩa ĩkoretwo ĩtarĩ mĩrĩhe, kũhaicio madaraka kwa arĩa makinyĩte ikĩro icio, kweherio gwa cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ kanjũ ya Nairobi ĩgĩthitaga kĩama kĩa arigitani kĩo KMPDU, kwaga gũkinyũkia makinya oro mothe ma kĩwatho igũrũ rĩa mũgomo ũcio, kwaga gũthutũkanio ona kana kũigwo na hahũ igũrũ rĩa mũgomo ũcio. Ũiguithanio ũcio wa honge icio cierĩ nĩ ũkuona ũrigitani ũgĩcokererio na njĩra njega mathibitarĩ-inĩ, nayo mĩnyamarĩko ĩrĩa arwaru makoretwo makĩgerera ikinye mũico. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kũraya.